kwirite ni tondu nigukwirite ati muthenya wa muthi twina muini na ithaini ria keri tugukorwo twina muhunjia na muini witu ni arikitie gukinya nigetha tumumenye na tukimenye kuria oimite na ningi tukiigue karugano kanini kamwige ni tondu ningwiraga gutiri mundu tari karugano na ningi ningwiraga ati kiambiria giaku no gikorwo gikinini no muthia-ini mariko mokaiga ati we ni guthegea ugathegea muthenya wa muthi ndina Annie K wa Signature na ni egutwira atiriri maritwa maya nimo make kana hihi ri maritwa maya moimire ku mbere ndakuririkania ati ungienda kwaraniria na ithui urathi kwa Facebook ugatwariria kuhitukira Gikuyu Television iyo niyo page itu thini wa Facebook na kana he namba ya thimu ngitwariria nayo 0721890311 na tafarira itagwo gukenga kenga nie nanie njitagwo Makombe Pilot nyita mugeni wakwa ugeni nigetha akugeithie na akugeithia agicoke agitwire meri matatu mamwigie nigetha tumumenye makiria Annie K kwero atia ngai agoco mwathani amen amen karibu kwa Iko TV asante na ndake na nitondo wa gutucerera ona nigenete ni gukinya Iko TV amen thank you muno na nitwe andu aingi muno metereire kuigua Signature ri ndirokira no mbere ndaya ri tutanakinya hau tondu hau ni tuguka nigetha tumenye ritwa riri K na Signature K ni kuga atia na Signature ni kuga atia gwenda wambe ugeithie mwiroreri wa Iko TV ukimwira maritwa maku na kuria hihi umite ni kwenda kugeithia mwiroreri witu wa Iko TV na njitagwo Annie K wa Signature maritwa makwa in full ni Hana Wanjiru wa Kinuthia K rugamagirira Kinuthia ni baba Signature ni rwimbo ni ngukwira niki giatumire ndirwitio uguo ni kwenda kumugeithia nyu muratwirorera ngeithie andu itura ria Dandora kuria Ciranga masabiki makwa mothe Mairisaba na Saika yothe handu ya ruma ona ogopa kuria ndutagira wira wa saluni ni ndamugeithia ntondu muratwirorera ithuĩ twi haha tukire haha na andu akanitha wakwa wothe wa Dandora ndamageithia Jesus Real Gospel hare 41 ngai amurathime muno mugitwirorera tugithira mbere na kwaraniria na Makombe thank you muno na ni ndakena ni tondu woguo wanyitithania maundu maingi ni urahuthira time yaku wega reke tucoke thutha hanini tumenye Annie ni twaigua K irugamirire Kinuthia reke tuigue Annie uyu wa Kinuthia ri aciarirwo Annie wa Kinuthia aciarirwo kundu gwitagwo Muranga handu hetagwo Kirere village itagwo Kiiria Ngoro ku ni kuo gwitu ku njiarirwo na ngarerwo ngakinya ngakoni mugima riu ngakihika uguo Kirere ni mwena wa Kangari Kirere ikangari haria thutha kana in between Muthithi na Kangari na ngero go tondu ni njui matura mau hanini ni tondu nie na ni nyumite Kaharati ni guonete tatwire karugano gaku kanini ga kuma guciarwo na guka gukinya haria mundu agimaraga na wini ni tondu kiheo nikio giatuma uke guku kwa Iko TV gukorwo na kiheo kia wini na twire atiriri hihi wi munini ri kiheo kiu nikionekaga kana kiracokire kuoneka wi mundu mugima kiheo kiu nikionekaga ndi munini na ndiamenyaga tondu ndakoraga handu ni ndirathurwo ndongorie Sunday school kanitha wa Independent kanitha wa Deliverance Church haria Gathera maita maingi ndatogoragia andu na kiheo kia wini na nyimbo ciakwa ndatungite tene muno no kuma ndaciruta ndina miaka 13 no ndatungite tene muno ndi munini muno na miaka kindu 20 uguo ngo ndatungaga nyimbo ciakwa na ndaigua na kiheo kiu piu nekoguo watungite kuma wi munini ri kwenda tucoke thutha ohani unini ne fiu wi kuria mwikaire tukanini ugithoma kana hihi kuri undu wekaga thukuru mwarimu akaigana kairitu gaka kena kiheo gia kuina ngithoma ona music ndamiendete muno subject yetagwo music ona ndio cie no ikoragwo kuo ni ndamiendete muno na ndandika tundu fani ibuku-ini ngageria kunyitithania na ningi ndathi kuria ngenda gukatika muno ngenda kuina muno ukio kio no njuge kiumbire ndi munini kuma class 3 class 4 na kuria twagithia kuina hiki-ini no maita maingi ciana twathia ntondu wa ukiriaga keki twathia mo tugakiina na no tugutuma na no ipota icio twainaga muno na ngenda gucakura thinga katikire aheshimiwa na ngaina muno ukio kutinde kiaumirire tene ndi mwana munini koguo kiheo giaku kimirire wi mwana munini hihi korwo waririkana ri no ririkana hihi no wagikuranire ni tondu mwana munini ringi ndamenyaga ena kiheo ni kwirwo eragwo ithe ni nyina kana ni ithe kana ni muciari ungi kana hihi ni mwarimu
Okay, kiheo giakwa guti mundu arikurania kwa ihinda ndari munini to ndakuririo ngeinaga oro uguo no ndanene handa cokire oni mwenye ngigia na tubesa twakwa ngihota gwitwara studio rwimbo rwa mbere na hau ni ndohondoni ndaumire uhoro wa wini wakwa o amami matingihotire gukura na kiheo giakwa no ni ndaikurania hina ngai no koringi matena maindi cia gukura na kiheo kia wini no njugio uguo thengio muno mwiroreri wi rathi na mbere gutwirorera guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nie njetago Makumbi Pilot na thini wa tabarira yo muthi ya gukenga ni tugeneirwo ni muini ogwitwo Ank wa Signature na no akigwo oimite kuria mwena wa Kirere tukwamba guikeria o hanini tu nigetha tugicokereria tuigue haria wini wake riu wambiriirie na haria ekohota guthiira studio ni tondu kurekondi kana gutunga nyimbo ni undu umwe na guthie ningi kurekondi ni undu uri ungi na ningi kumenyeka gutuma nyumba ciaku imenyeke ma TV ni kana ma radio ini no undu ungi tukamba kuhumuka tugicokereria ri ni egutwira maingi megie wini wake ndugathi haraya. Kata cia mwanya wiroreri ni twacokereria na ndikwenda kuria mahinda ni tondu mugeri uria ndinake muthenya wa umuthi ni ndamenya no akorwo no horo muingi ni tondu nginya ni ekunjirite ni muhunjia andu ya mija bakiri horo muingi koguo ni ndenda kumuhe time njega muno nigetha ndeka ciake acihuthire wega mundu gwitwo Ank ni tuke riu haha waigati wainete tene watungite nyimbo tene wina miaka 3 endi no wacokire kuruta nyimbo tau wina miaka 13 endi uguo ni kuga atiriri nyimbo ciaku watungire cigicoka igeikara ringi maratathi-ini ugicoka ugithie studio tatwire atiriri guthie studio ri no gukuria kana ukumenya ati uria guthiagwo studio. Okay, guthie studio ndorire mwanake wana kugwitu muthithio ta muturi wa maithori ni wandwarire studio rwimbo rwakwa rwa mbere rwitagwo Jesu wi munene ni album yakwa ndarutire ya mbere ni wanyonire kuingira studio kuma hau ngiambiria kumenya gwitwara ma studio tondu ndi hindi nyinite album ciakwa inya ya mbere Jesu wi munene ya keri itagwo hitha kiugo-ini ya gatatu niyo Signature na rwimbo ni ruo ndroinwo muno na ya kana niyo itagwo mulango umefunguka. Thank you muno ni tondu waiga wonirio o ria mbere no ria keri ugikorwo no higirira undu ucio hihi ri tugicoka hari ria ya mbere ri watwarwo ri kana wonio studio guthie studio ri na wa record audio ri na wacoka wa record video ri hihi ni ya gukenirie? Okay, no njuge ni yangenirie tondu ni wega kuririkanaga haria wambiriirie na ona igendete ugo muno iria ndutite thutha ni cirangenia muno tondu iyo ndiakiguikaga uguo no wathi studio no waiguire no wa record ro wega na ngigwa wega muno na ngitambura ndi muini na ngaigwa ni ndiracenjio na ndi handu no ri waiga iria woguka kumenyeka nayo niyo itagwo hurira Signature na niyo album yakwa ya gatatu na hihi ri no twende tutaririe hanini uhoro wigie Signature tondu ni tuwe Signature igikiragwo kaingi ni bengi kana office-ini na twire Signature yo kiraha. Okay, rwimbo rwa Signature ndatungire ta miaka 5 mithiru mahinda ndakoretwo ndwarite spinal cord ngakorwo ndi nyumba ihinda ria mieri 4 ngomete ite kuhota gukira kioro ni gutwarwo irio ngareherwo hau na rwimbo rwigwo rwokire tondu hindi mundu ekona maundu maingi uko communicate na ngai mahinda mari orwarite kana hinda wina thina rwimbo ru ndarira mwathani akihurira Signature maundu makwa makiagirire ni kuigwa twaruina tondu chorus niyo yugaga uguo na tu message tuingi no thutha gwikara mieri 4 ndi murwaru thini wa nyumba gwakwa ni ndahoire ngai muno gikona ihinda ria kuhoya hunjia makinjere ihinda riu giciro ni arata aciari akwa magiuka nginya kunyona na mweri to mwe guo riria matithirie ta uka kunyona niguo ndaririe na ngaingira ngai riu ndenda kuona mawiko maku na hinya wa kiugo giaku ngihumburia Biblia kifundi ngithi thini wa ibuku ria Psalms 118 and verse 17 maandiko marauga gukua ndigukua ni gutura muoyo nganage maiko ma Jehova na thuru gwitikia kigo kia Ngai ngitikia Ngai na ngihona na ngiambia kurugama ngiambia gwe straight na ngirugama na ngiambia gutembea step by step ngiambia kuma jabroti ngiana uira mweru thiini wakwa koguo ni njira Ngai ni thengio ni tondu wanjukiririe na ndigakoma ringi to gutura ndi muinagira. Amen. Ni we no wainire rwimbo hoda tubire bora Signature na ndathire studio haria kiria itagwo ya studio ya Pius niko ndainire rwimbo ru na ni muira tondu ona anyambatagiria studies ya kuina akaharurukia no ndihota kurugama tondu athia na taxi.
Thengiå må no nä tondå wa wä ucio na harä må ndå å rä a å ragerera maå ndå ta mau kana harä må ndå å rä a wä gä tanda-inä tondå nä andå aingä må no matwä roragä me gä tanda-inä abatiä å kwä ra mwathani amå hå rä re signature nä getha akorwo akiuma gä tanda-inä niguo nä ndokä rire nä å kuma hau nawe. Thengiå må no mwä roreri wä rathiä na mbere gå twä rorera gå kå gwa Ego TV na nä wakä igua ciugo iria tå raheo nä ciugo cia goro na ciugo cia bata na otoguo ngukwirite ati mundu gwito Anikei ni muhunjia tukamba guikiria no tugicokereria ri ni egutwira uhoro na kuo wa kihunjio wokire ha na atutaririe wega ku ahunjagia nie njitagwo Makombe Pilot no kuhumuka tugicokereria thutha kahinda tarico. Kata cia mwanya mwiroreri nä twacokereria niä na mũgeni wakwa mũndũ gwĩtwo Anikei wa signature na nĩ wakĩigua ciugo iria aratũhe nĩ ciugo cia ngoro na ciugo cia bata na ũngĩcinyita wega no ituĩke ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu twerekeire gũkorwo tũgĩtiriha nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kerĩ nĩ tondũ pati ya gatatũ nĩ tũgũka na mũhunjia no nĩ atĩrĩrĩ he kĩũria kĩmwe ngwenda kũũria mũgeni wakwa nĩgetha ngĩkĩmũrekererie mũndũ gwĩtwo Anikei he rwĩmbo tũtahutĩtie na he rwĩmbo ũtarĩ ũratwĩra ũhoro waruo rwĩmbo rũrũ rwa mũico rwa volume ya 4 mlango umefunguka mlango umefunguka no twende kuigua handu hau nĩ haretarĩria mlango umefunguka tondũ nĩ tũrakĩigua nĩ mũrango nĩ ũhingũkĩte hihi nĩkĩ wonete nĩgetha ũine rwĩmbo ta rũu? Okay, ndikuona ndonete kirathimo giako kihakuhi na guo rwimbo rwakwa signature rwambirie kumenyekana na ngihumburia mandiko thiini wa Revelation ngiona ni kuri na murango munene muno uhingukite no nayo thĩ rugamite haria murango-ini ngiuga riu rwimbo ru ukiruina ni ukuigua njugite andu itoka niweze kupokea baraka zangu sababu baraka zangu naziona mlango umefunguka kwa hivyo atoke kwa mlango niweze kunyakua baraka zangu. Ndagare ndĩgwĩta ũhunjia ndĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ ũkorwo ũkĩhunjia rĩu nĩ kwenda kwĩragwo na ĩkĩhĩa mwene nĩ otaga na rĩu rĩ no atwĩra wĩ mũhunjia no twende mũtwĩroreri ũrĩa aratwĩrorera tondũ nĩ ũgĩte na macambĩki na kuma ũmũthĩ ningĩ nĩ wongerera macambĩki maingĩ mũno kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV na andũ arĩa makwendete rĩ aingĩ ao nĩ moragia atĩrĩrĩ Anikei hihi tũngĩmũruta kũ na koguo no nyende tũtarĩrie kũu ũhunjagia na no wega ũkĩgeithie kanitha waku. Nĩ gũgeithia acirika akwa akũrĩa Dandora kanitha harĩa 41 ĩtagwo Jesus Live Gospel Ministry na njoke ndimataririe Sunday tugiuke kanitha na aria othe turahunjagia nao haria Wednesday open ya ni murandika na hau go betha ni turahunjagia na inywe na ndamukaribisha kanitha ugo muke kanitha ondauma hago kanitha tusemanie ku tuhunjie na tuhunjie Ngai kogo karibuni kanisa na Bwana awabariki sana. Amen. Amen. Nitukirikiria kwi mundu roria nyimbo ici njego cia Anikei wa signature tungiciruta ku? Okay, rwimbo rwakwa no ruone studio ya Magi haria Simba Center second floor Magi ndi mwitikitie ndi rwimbo rwakwa ndihotete gustwara music studio music stores no ndihotete kumunengere peke yake tondu ngo ndi busy muno na kanitha na riu rwimbo rwakwa no ruona namba yakwa ya thimu 0714 40 1163 0714 40 1163 na be ungihura rwimbo rwakwa no uhote kuruona na thini wa YouTube yaku ungithie wandike Hana Wanjiru ni ukora nyimbo ciakwa ciothe wirorere kwi nyimbo nyinite cia wendo cirio kou na ni uguciona igukurathima. Thank you muno ni tondu wa guka na gugitutwarithia wega ndaigua tutwarithia wega muno na gutiri kindu kiega ta mundu wa Ngai aingirite thini wa studio teno tondu ona ni kuiguikaga ati uria twathie wega na tukaigua roho wa Ngai ekundu guku koguo Ngai akurathime na wathi kanitha-ini ungeithĩrie acirika acio muno na ukimere ni andu arathime na riu ria mwico biũ no nyende gukuhe kanya na ndu wakigeithia andu kijumla ati agite mundu wa hakuhi muno ungikiuga ũũ nĩguo mũgweta na rĩtwa. Nĩngũgeithia brother Kĩarie nĩwe ũndeithagĩria thĩinĩ wa huduma Zakari na njoke ngeithie ona brother Moses na acirika akwa othe ndĩmageithia wa mũciri othe mũgeithĩke wa mama ndĩmwendete mũno nĩ inyuĩ mũtũmĩte njĩtwo mchungaji koguo ũkai kanitha tũrute wĩra wa Ngai nĩmuona nĩ nginyĩte gũkũ nĩ tũgũthonga na mbere mũngĩona twĩ Gĩkũyũ nĩ tũgũthiĩ na mbere Ngai twakĩrathime Makũmbĩ na Gĩkũyũ gĩthiĩ na mbere na eroreri mwende Gĩkũyũ biũ tondũ nĩ njega. Amen. Thank you ndakena muno nini gukuohora na Ngai wa moya kurathime na kiuria kia mwico gunyitete uguo ingega gwita ringi ni ukanyonera kanya
no nginya no nginya magubi na ndakwenda na be smart no ni umenyerete gwika be smart thengio muno mwiroreri ni twakena ni tondu woguo wetikira gutwirorera na uguo wetikira gutuhe mathaa maku watwirorera na watuthikiriria Ngai wa moyo arokurathima ni no kuhomoka ndithiete kundu ni tondu ndakwira atiri na gicunje kiki gia gatatu na gicunje kiki gia gatatu gukorwo ngikurehera muhunjia etagwo Pastor David na aimite kuria county ya Naikuru arokire guku tene muno na undu ucio no wangenia muno koguo wikare o hau tuhomuke hanini tugicokereria tuguka na muhunjia gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ani barikiwa amen.